Kwambĩrĩria ũmũthĩ arĩmi a kahũa megũkorwo makĩamũkĩra mbeca ciao na njĩra ya thimũ harĩ mawatho marĩa mathundũrĩtwo nĩ thirikari kũgerera ministry ya thothaitĩ ma marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe hamwe na arĩmi kwa gũthiĩ mĩcemanio-inĩ. Hatutakubali kaimana, tumekataa na hiyo mambo yote. Ũmũthĩ arĩmi a Thaitĩ ya Karithathi gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthangania mũcemanio wa mwanya wa gũcira kahũa kao na ũrĩa gekũramatwo. Jimbo ndiyo tumechagua iko hapa, tunaiamini kwa mambo yote, na hiyo sheria wameanza kutoka leo. Kahawa yetu chairman, tumekuambia usipeleke huko. Na leo mbesi ingezi kwa thirikari na mundu arwaragwo tu kwa kazi wa bicie akatwarwa thirikari katoko kwera mesie netoko kwera mesie nekutoreane mbia ikarewe twegwetekera na mbia citũ ona korwo mangĩrĩme gwĩtĩkia mbia tũtĩĩtĩkĩra ona gwekwatia. Kũringana na arĩmi aya, kahũa kao gatikaume ithĩ-inĩ angĩkorwo mawatho maya megũthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra. Sisi ripoti yetu usipatiane huko. Na unajua hiyo sheria ilikuwa ianze kufanya kazi leo ni tarehe 1. Kwa hivyo hiyo maneno yote tumekataa. Kahawa wetu hata ikae mpaka hiyo serikali iseme hiyo maneno tumekataa. Kĩrĩa kĩrarakĩte arĩmi aya nĩ ũrĩa ona matiakuruhanirie ũthondeki-inĩ wa mawatho maya ĩrĩ mĩcemanio-inĩ yao ya mwaka nĩguo marakinyĩria ndũmĩrĩri ĩno, makiuga ona arĩa marathundũra mawatho maya matiũĩ ruo rwa kũramata kahũa. Tukiambia serikali wakati mwingine inasema ni viongozi ndio wanataka hiyo pesa ya mkulima ikae kwa cooperative. Saa hii nimeniambia ni sipeane data yenu kwa yeyote. Nimesema pesa yenu amutaki kulipwa na simu. Mamenya aterere matuko mao ni matare. Kyogu matigatũtarĩre ihinda rĩao rĩrĩa tũgũkora twĩgũkũ. Kyoguo ũhoro ũcio twaregana naguo na tumekataa kabisa wakae kule. Harĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ, arĩmi maugĩte mbeca ciao igũkorwo ikĩũrĩra na sako ciao ininwo na matigũkorwo na ũhoti wa kwamũkĩra ngombo. Kaĩ marenda kũnina bengi citũ cia arĩmi nĩgetha matue thimũ nĩcio bengi. Tũngĩenda rũni tũrĩthiaga kũ? Ciana citũ irĩthomaga na bici ciaruta kũ? Rĩrĩ thirikari yambĩrĩirie kũrutithia wĩra mawatho marĩa ithundũrĩte sector-inĩ ya kahũa, arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makinyĩrie atĩ matikwendia kahũa kao o nginyagia rĩrĩa mawatho maya marĩteanĩrio kuona nĩ makũmahinyĩrĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.